gatagati kwa heto. You can be sincere but sincerely wrong. Ugaga kai reverend doraga deithagia ni nyitagira atumia kanyitira road stock gekatia gateithia thini taithini ndutaga no duraga na mathina sometimes ginyoka horo no kahakwa maguta daga gukwira u ni ukanuma muthenya wa cira to ni doi. You might be sincere but sincerely wrong. Kaboni ile ndutaga wira, and I can quote one of the companies here no komatike dehete kaboni ta bitco ni department ya thabuni na ya maguta. Ungithie koro rutaga wira department ya maguta na koro wina kadi uthia gogekira thini rucini ukiingira tha igire igako list ni waingira hwaini ugekira kadi ni waima nigethe tare waruta mathaa maigana. You are there and you work the whole day. Ungithie rucini rumwe urege guthii kwa maguta koro rutaga wira useme department ya thabuni wone matire kuo matinoka ukunge uthii utindo githoreka mathabuni the whole day. Weka wega wateithia kambuni nginya nioneka ni uri hakiri niguo ituma kundu tatumitwo ukumbo kinungaga thabuni nginya wi muriu unungire thabuni nginya ukariyo no hwaini wathi gwikira kadi ikandika ndikui na no ugabutwo no tindio kinegena andu acio matirĩ ngatho ndarutire wĩra kambuni andutaga wĩra na ndiarĩhirwo. You are there but doing the wrong assignment. Ingĩandĩka house girl na tini nyandĩkaga na my wife andĩke house girl amwire athambi indo ciothe nyumba muthi kira kitu woce na nginya ciana icio geru andu acio ngore methambite na indo igathambio athambie ciana na athambie nyumba na athambie indo one andu indo ni athambia andu ni athambia one ni niatigitie ambie guthambia angururie andu are bafu angumuthe wega nginya gutu uguo andute kuhu twara twa maguru anenge ndwara ahinye tumama tukasharika uguo tupimpu na thambie no aroke wira niti wira kurutaga githe masaji ndiri hako ngiri ithatũ na ngiri ithano angenje ka masaji no ariho ithano niti kuinuka ngiinuka ni kuri mundu rutaga wira akagarara mihaka nikio tuinaga ndakinya gwakuo kinyonia mihaka iria irigicĩirie gwaku mũciĩ ningĩ ũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa ũtũraga nyũmba-inĩ yaku nĩguo ndikae kũnyita kaũru nĩ ũndũ waigire mwĩki ũru wothe ũcio nĩ mwana wa ũrĩa mũru. Kinyonia mĩhaka no kinyonia mawatho nyũmba yothe nĩ ĩrĩ mĩhaka na nĩ ĩrĩ mawatho na ũrĩa wagararaga no aheni andũ nĩ wega gwĩkaga no mũheani wa wĩra nĩ akamũbuta nĩ kwagarara mĩhaka. Mwathani arogocwo. For that reason ngai andekere ndigabutwo nĩ kwagarara mĩhaka wĩra wa leadership ndarutĩte mũno na it is your work from headquarter. So from this week tumana mũndũ wa banking is she here Wajiko Wajiko yokaga haha if she is around nikwenda kuga atĩ from this minute everything to do with finances kuma mĩhothi na development atweka harambĩ tũreherwo mamirioni na kĩ ona namba iria tũrĩkĩraga tv-inĩ my number should not be put there. It is a church number ĩkĩrwo hau tuĩke ndehe nginya arata akwa ciĩkĩrwo na onyuĩ gĩkundi gĩkĩ maũndũ maya mothe mũgakĩrĩha nĩgetha mũmenye ũrĩa hathiaga na nĩgetha mũkarĩhwo nĩ wĩra ũcio mwabatara ũteithio wakwa nĩ ndĩũkaga kuo as a father. Ndaga gwĩka ũguo ndĩna kĩrumi tondũ mũtumia ũhũragĩra airĩtu nguo akamagiria mahũre mahika nĩ magateo tondũ nĩ mageterera nyina oke ahũrĩre mũrũme ũrĩa mahikĩtie. Mũirĩtu ũrugagĩrwo irio nginya ngima arumagĩrwo nĩ nyina nginya e mũkũrũ ena mĩaka thate kwa nyina no ũkimaga ngima rĩrĩa akahika no agateo tondũ ndakamenya tukanagia atĩa. Rĩmwe nĩ wega gũkirĩra ciana mekĩre muscles nĩgetha magĩe na ownership nĩgetha makarathimwo. Ndikwenda kanitha karĩa gakona mũtungatĩri tondũ wĩho tũĩ nĩwe mũhunjia nĩwe ingataga ngoma nĩwe ũrutagwo ngoma no ũraciruta nĩwe ũthiaga gwakinya nĩ ndĩakũina nĩwe wĩna ngita ngoma total deliverance na hangĩa mũndũ wa kũrutwo agakoma akĩĩruta ũguo gwakinya hĩndĩ ya gũthiĩ tv-inĩ nĩwe ũrahosti akoria kĩũria agaikara haha akecokeria. Tũngĩruta wĩra ũguo mwĩrĩ wa Kristo nĩ ũgũthũka githĩ tiguo? We are all members of the body of Christ koguo nĩ ngwĩra twĩke ũguo nĩ kwenda mũirĩtu ũcoke haha.
Kureka goguo for one reason. Dia yuko tu TV ini. We were using my personal account for the last 3 months. Kanitha wito wa JCM. Harima wadu tutekaga. Today, after this live, nigudho makidu gitago the Riot Act. Todokumu omuthi, I'm going to be taking serious steps every minute. Thank you, kaidetu. Katitu hapo. Kanitha wito wa JCM. We have a constitution and we have a document that we operate upon. Na dikweda ko dissolve document bokiye weira. The constitution, the letter of opposition of operations, and the priest authority. We all have them here, even from the attorney, from the Register of Societies, Janet Kafushoru and the rest. Do gira kinyire hede to hikure account, kanitha wito utani nete ihida rirea gereire. Number one, we don't know. Wamoyo. Give her a chance a bit. Just allow it. Like that. How do to tagika? Number one. From today, I'll be a bit serious. For your advantage. Hore irohe. Roima konenero. Now, to tigedhie, digirasha rirye signatories. Because I don't know who is who. Sini sawa sawa. Digioa anybody. Dima trust na anything. That is why I had to take the first quarter of our operations doing the work myself. Hore gira uthimu ginya difarafara, dika gosho, kahuriro ni chose, rev, na niwira wake to ni machine. Oane muwega to dadi hagia pere. I should be paying you on Thursday, weyoka saade. Nombi tamumu kukara gidi ya kakuriha, siya saade teno wako la kakuriha Friday. Noti udumune ni ogeka, noru nye dagoro uwa brother. Are mena bia ni aya, nyo dita kunekira weira. Dina hema, I have to do it the same day. Gasoka de gehujia karatati ya oka haha, gade kero, usuru, doina shukari. Wasiana. Nagosharigyo horo amagai. Gedhi kata ikaidhano, gero motuga teri, gari yaku, nyo imameruke, na nekweda akogeira, agashushungani ya hana. Mwiri ya jiru oguo, gade kero kaudoka agi. Ate yudhi ni magadhi roshu hedi kuota. Na waka magira na gari yaku kanomale hile. Na niguwa kwa gerire, you are father. You have to be a provider. Sini sawa sawa. Ikekira maerdi kuriyo yuri, nadare bie na shiyori. Yeo soke kiatia. So that becomes a problem. Nigeza adute wira wako hujia. The church allow us to take 3 months. Tumenye ni ato kuihokera. Ni utodi nakamite ya development. I'll use the leaders. Nigeza madhie, our sister nego tuteithia. Because from this week, we are going to have a separate church account. Appreciate God for that. Dadi rasa riarata aku amat terhela milioni mai kia haria. Sini sama sama. Hudiru ni biru. Yuk kita tigu. Ma hudiru. Kenapa ni ke? Nama mereka aku gane gua. Negua. Mereka aku gane gua. Negua. Negua. That is number one. Number two. Gotire modo akani doyo. In the first 1 or 2 years, ugai karagete te na wao fishi ena authority ya kedo geta oge durano. Kau kau e patroni ne interim uikarire hau, and you know that patron. Azizi, you know that. You have not been ordained, you know that. You're of you, murutare wagi dukio no mutumia wakwa. Jotu wagi dukio te roka nehe kwa gira hare huoki. But the rest of us in leadership, everyone else, ginya maasha maya, they are interim. Negeza hati kage na modu. Owe tuwa nea joe, ato uke kanitha. Mimi sita kirafiki. So if you feel you are so close to me, geti kopale. Do you hear that, my leaders? Kisikia uko karibu na mimi sana, unaezafanya hii kazi kuliko watu, usoke ugida doa matu ugate, geti kopale. Utika gaidhia kirumi, damu dhaitha. Naona ni dare mwone wira kafadhi. Sini sawa? Jetekeriai, because today I said, mama dere katoe live, tukitoka itaharibika sana. Lakini itakuwa sawa tukimalizia. Muguke na muno, muguke na. Nandari kia kwa liya mauduma ya mumetekire. Vikigiri githira, gaya hoti thie. Tuudha mirenyiri. Sini sawa? Nigeza onani heo respect yakwa. Nide muona, gamudhanya wako muona. Goka haha, mudhanya wa Tuesday na wa Thursday. Gatida wa fishi. Noni urunige, kikinya mushie, hena mudode, hete mushie. Ready?
Reke njoke gwaku tukiarie tunyihe hwa I tondu he ngoma ingiite ginya ndiuriri Reverend okai e fafa nigetha heo my time and my honor my personal space ile kwegeho na inwe ya anyu ndimikireho na ndirimuonaga ite kumurihia. Anybody who belongs to the church, even if I'm doing a degree, I'm completing my thesis in masters in Christian counseling and psychology, biblical studies also.